birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Uhuru. Baba kababa. Kababa. Happy birthday to you. Firigi firigi. Let me tell you, Modhani. Eh. Eh? Ala komaka. Komaka. Eh. Aramakire. Eh, tamuhore birigi. One more time. Eh. Nere ithete. Aronire aitherwo. Arabara hingo. Acokere nyita mũtwe. Ngai nĩ yakwa. Arorota nyinyi nyinyi. Nĩkĩ mũnani surprise nyinyi. Atereigaga atia? Indeed, this is wonderful. Ngai matikĩte koguo kĩnũthia inyuĩ. Kababa. Kababa karaina birthday ira. Happy birthday, Eh, His sasa- Excellency. Nikirefresh nione kama utapiga. Ishaweri one. Ii ndakora nĩ wamũposta. Eh. Ndagwethaga nginya crowd-inĩ ya ũhiki. Gũzoom gũzoom ndundiakuona. Eh. Ũraposta. Eh. Within no time. Eh. Ngiri 72 likes. Ndauga reke tabu. Ona Facebook. Ihenya ndĩraposta. Hakuhĩ tharie. Happy birthday. Were. Kababa rĩ. Ii. Tũrethanĩte nake mũno. Mm. Eh, rĩu akamba gũtwĩra ĩhĩ atĩ twambe tũtare thikũ cia raũ nĩ Eh, cigana kuma eh. twanji kũmũni Eh. tũkamwĩra ciarĩ mũgwanja nĩ seven nĩ Thursday. Yes, nĩ thiru. Rĩu tũragĩhoka nĩ tũgũkĩmũnyita ũmũthĩ. Mamwethe ma. Ii, wamũnyitia ma tũkũigua wega. Tũgakĩethaga. Eh. Ikarĩra rĩmwe kagwa ndeciria ndĩ mburoko. Eh. Tondũ he kamũndũ kenda kaũndũ ndĩrenda kũmwĩra Eh. ka mũrima. Ii, birthday-inĩ yake. Ii. Oya rĩ karĩ Eh. rĩ kĩmwĩra sweetie sweetie kaũndũ njĩrarwo nĩ kĩrĩa nĩ thuraku. We mũthoni we. Sweet ah sweetie thikĩrĩria ga We sweetie. mũthoni we. Eci ona enda Mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV kwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu president former Uhuru Muigai wa Kenyatta mũthĩ akĩrigwo birthday yake nĩ agĩcerekeirwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩrĩ yo kumana na team Canjamũka, team Kameme yothe arĩo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba na Chief Kathemba na angĩ angĩ. Birthday ĩno yake ĩragĩũkire surprise mũno tondũ kũratuĩka akĩrĩ ũhiki-inĩ no mũgarũ na ũrĩa aragĩciragia aragĩtuĩka nĩ aragĩ surprise wo. Andũ nĩ makenete mũno nĩ tondũ mũgathe nake every time agĩkoragwo e jovial ũndũ ũrĩa ũgĩtũmaga arĩa makĩmũrũmagĩrĩra magĩkenete mũno. Mawoni maku ndiũĩ nĩ marĩkũ? Comment ya below.